Muthure Paulo Vegio muno ndakana gukuona ona ni kenete muno yes kirite boys kijana muthure shukuru na hu hiko yes ko no mwakathi ngaririe students yes na datu mogethi muno ni atumia twari kwariria handu ka village getagwo Kangurue atumia Kangurue maje Kangurue no rugo me agithweri ta Kangurue geko kau ke na hau kayole guko Maroka ona hau Nairobi acha ni mwana wa Maroka mwana wa Maroka maje gwithie muno ni twageitheka athuri metagwo Crispo na Simon na Isaki o akayole asante sana ndo akagoro ndakaigwa na ndakena gukigwa kandu Isaki kanene okay guciana kwalithagio ngurwe niguo turirie muiritu uria kana ni agwika uhiki ogiko ajurite kana muingirire imwaririe mwanake uyu mabangite uhiki muiritu ategwika uguo mwanake riu rora muhikia riu fiancé wake ahuraga karumbeta alright ni mahua saxophone icio agikomborwo ni mwanake akahue karumbeta surprise party ya muiritu riu kuria hua karumbeta ri ithaa ria gikinya ria muiritu kurehwo nigetha akiugirwo surprise party ni boyfriend yake ri akorire riu ni muiritu uyu arahikia okay ndu muiritu nuria arehagwo riu nanja andu karumbeta ni karahuo turibo ni twambiriria wati muthuri tugwiteithia ti mwanake ru akivataga gukiumiririo agakiro muiritu ekiro surprise karumbeta andu maigwe karumbeta kahoro rimwe mwitu ndaigwaga muhuire ucio no wa mundu akini ni gukomboro mundu akarumbeta riu arenda turi mwanake atia muiritu riu arenda muingirire ka tuge atia already akina surprise ni athie ko ahuragirwo karumbeta no wahua karumbeta no makerire kadeo no mamirihire agio kuriho karumbeta next week Saturday oi okay Ngai he mwanake ucio thayo na muiritu mbego ihanda gothe no ukagetha okay tugithie ciuria ingiire twamukirite na tukambia na giki kia mbere geithikai pastors muthuri wakwa ni mundu kam ona ndari mabisha no he maundu meri mekikite ngambia kuona kaita moyo na ngambia kumwitigira omwe ni hindi aguthiirwo ngari ni matatu na bara iri ahurire andu acio ngiona nie kamundu uyu itamiyoi ona aigira ngari aigirire ngari itu akigutha ngundi agithukia kindu na marakara magitari ndona agicoka akiuga pole ni marakara ica ikuhine shoka ni na fundi witu na aratengeretie mundu ucio na giciko gia tiri arigane kumuraga na aracoka aronania marakara magi oro ta macio nie mundu uyu aiga ana atiganie nake ndaiga mbu thutha ucio agicoka uria tuire pole akijira ni mundu ucio watuma ahiukirwo na akajira pole riu nie mundu uyu ngamwitigira twi mwaka-ini witu wa keri wa kihiko ni nyambitie kurigwo kana hikirie u should I get worried toko giki ke undu nani ari njeka na mwanyita message yo niguo yes igiuga na bemwe maundu ni mekika niguo Ngai agakuguriria no we nake na menya ri mundu tangikika nduka kumenya uyu niwe u ekuaga atia tumenya mundu wega murakaru hindige kindu gitagwo under pressure ona macani tumenyaga taste ya mumekiro maini mahiu sure ko gwiciria mutikanetie dating kana kaugeta courtship kuiana niguo na gikuki gotakiwe kwa ihinda giiganu niguo umumenye wega riu ni uramumenya however tondu ni araigwika ni mundu gicoka akaherari no ni marakara mangika ururi ni athie counseling ya anger management ni ukona counseling ya ku manage marakara niguo marakara mau matigeke niguo menyo kiumo kia moneki niki kimatrigger marakara maingi uguo ni ukona uteithio wa anger management na ni tuge ni takibaruni kihuru muno hiye kiyurite muto-ini wake ri wita kansera mugi ni ukota kumenya niki kihuririe baruni ino niki gwekekire niki gituma ibe ruo kateithia ni taguturaga cindano gigathike nini terera gatuika mundu kam koguo ingiuga ti undu wa gutuma mutigane no ni undu wa kuru wa kumwethera guteithio
no in the meantime umuikare na uge ndukamuhitirie ndugu itura nyobo hana ta mundu urakinyanga cero cia matumbe matigagikue riu niguo ni aramenyire ri kiria angika ri number 1 tondu ni amuheragira ri ni kwaria nake okay amo advice amwire atiriri oko ndona he kindu marakara mamwe ukora na muthini na ni no nyende na ngunyitire na mahoya at the same time ri salia solution tondu wahota kuona akianjiria kwaria tondu ringi ni mekagwo maundu wakora makuite marakara no kwe munini arumagwo muno ndahota kwirwira nona maraka macio makoo me thiini kana high school agathie agatuika bullied a lot andu mekagwo maitukagira bullying ri na matina hinya ri makua marakara thiini tondu aracaria revenge riu hindi ria tondu ni agire hinya ri riu suddenly ukona mundu ucio acogothwo ahota wika kiundu kimwe koguo ni wega kwaria nake wita mutumia umwire ni no nyende ku understand maraka mama iko maimite ku na eventually wahota kuona akihinguka ngoro na ona ati counseling eguthie eitururari wiwe kiundu kiu ni giathira okay Ay, sawa getekania na ataramu waitu twina biashara njega tuigite na muthuri wakwa no maundu ni macenjetie mbere muthuri ni arekaga athie ho ndimwikaririe biashara no takahire ka miaka 3 ndendaga nginye ho ni ndimuritie gitumi akoiga biashara ni yake reke ndute arute wira na angikorwo ni ndirenda kuruta biashara ndimwire ni ekundeithiriria kuiga yakwa aroiga ndimuhe space yake arute wira imagine ona atari ku ndanginjira nigetha ndigathie ndukaini na hihi he kindu akoragwo akihitha aroigire ati twagiana muno ne biashara no ekumihinga oke mucii turorane ngwicirie number 1 ri he maundu maigana ona he possibility ya gukorwo atiriri he mundu kana andu akirelataga nao oi especially atumia riu akona atiriri waikara hari oguo ri wahota kwanjiria kumenya na no irehe thina okay at the same time undu wake no ikorwo atiriri he undu wa reactire wira-ini ucio tondu otore tuigua rimwe kaigua mundu ni rutaga wira wa nduthi ni ahurirwo ni mutumia na akareact akiona atiriri ahota guthukiria customer akwa no ko he uri urarora ma customer ake uri moka no menya customer ni he moka in a different way he mundu akenete muno akwa ithera hinya muno he ungi guka akarehe itheru no na riu we do control andu acio ni customer aku no korwo akiona uria wa react nao akimenya atiriri riu we handu ha gukoragwo ha wira-ini uyu ri ti wega wa gatatu ri there are possibilities no hakorwo atiriri no ko we hau uguo he undu utathia wega biashara-ini mathabu magauka wega akare muni gukwira ha hena loss iroka nduraruta wira biashara wega na undu ucio ugakorwo akona uikare haraihu no highest possibility no hakorwo he na andu he mundu kana ko ni andikire mundu no ko mundu ucio ni agiukaga hau ranji kana ni agiukaga kimugeithia ina wae riu akenda kuhitha story tondu ti usual mundu kuga ati no hinge wira ati no hinge wira muikaranie mucii ucio he kindu arahithirira muthuri he mundu arahithirira ni achari ni anothie no thie tu wenda kuhinga to ndathie hinga anjie ko hegire indo kihingaga na ndu ndangehinga no kwi mundu no kwenderio guoya ni no guthie by the way ona ingiamba guthie ro haraihu nyambe nyone guthiaga atia njoke thiire hakuhi muthenya twa gatano oguo sororete ngamenya uria guthiaga kana ihe mundu andikite magiire itheru rigikira emekira na kaundu riu ni gwingika niguo korwo no umenye tondu tene ni tene ukimenyaga atiri ha hena undu kana hatiri ha hena kiko kana hatiri in the first place okay koguo thina ti biashara thina he kaundu gaekarahitho hena mundu ngirahitho abatie uko akimenya all right pastors mami witu ni andu aria merwarithagia view
nĩ mwega nĩ tũmwendete no angĩhutio hanini no uge nĩ gũkua arakua agĩa kahoma kanini tũgagwathimũra woi ona rĩrĩ ndangiuma he hĩndĩ ndorĩtie ngĩinũka ngĩrwo mũgũnda akĩrĩmĩra nyanya na agakĩrwo nĩ ndĩroka athirio rĩrĩ na ndoro niĩ ndakorire agĩcaya rĩu he mũndũ nderire ũguo ngĩmwĩra mami nĩ erwarithagia nake mũndũ ũyũ to mwega agĩthiĩ akĩmũhe ũhoro ũyũ rĩu nĩ mũthũku mũno na aroiga nĩ ndĩmũcambithĩtie itũũra igima na akoiga nginya angĩgakua ndakenda ũteithio wakwa na ndeke ona arwara akue he mbeca ndĩmũtũmagĩra o mweri na rĩu nĩ acoketie maita matatũ na akambia kwaria mĩario ĩngĩ niĩ ngona mũndũ ũyũ angĩhinga ritho to nyone ũru ndirama ici ciothe nĩ ciake ngeretie twarie ndarenda na ndĩ mũmaku tondũ rĩu nĩ ndĩrona maũndũ maya nĩ megũthiĩ mathũke biũ no akoiga no hakwĩrwarithia oma ndiarĩtie maheni nĩ erwarithagia Kenya mbenjuge atĩrĩ mbona gatonye he njiĩ kinyaga ya atumia makanjia kwenda attention ona athuri mangĩkora makinye mĩaka ĩho especially mũndũ atigirwe wiki gĩcagi-rĩ ciana ciake ciũkaga rĩmwe gũkĩmũcerera acio koja magĩa kahoma gakanene hiũ nĩkĩ to nĩ arenda mathaa maku onake rĩ no arenda wendo na wendo wa mĩaka ĩyo rĩ nĩ time na ona andũ ake ingĩ tũtikona time nyingĩ eke njuge ti ithuothe tuge andũ rĩmwe nĩ maga time ya aciari ũkona ona angĩbatara kĩndũ rĩu nĩ ka M-Pesa mũciari makĩria M-Pesa mũthikĩrĩria amenya nĩwe arenda time with you rĩu koguo ũgwĩka atĩrĩrĩ ũkwĩnyihia ũthiĩ no thiĩ na andũ angĩ erĩ atatũ na ona ũtananyihia ngũre no ahĩtirie nĩ gũthiĩ kwaria cia mamu wanyu no ahĩtirie nĩ erwarithagia no gũthiĩ kwĩra mũndũ ũngĩ na kũu na ti family korwo nĩ you sister orie kana mami nĩ mũrwaru nĩ hangĩ koguo ũrĩa ũgwĩka ũgũthiĩ ũturire maruo mũrĩa mami njohera ũguo tũtigũtirũkio atĩ twarie ũgũthiĩ wĩnyihĩtie no kuwe kĩheo no kuwe kĩkinya ona akorwo nĩ ũkũmũgũrĩra tũbũri Ono nĩ acoketie mbeca. Ni kinya ona gaca one mũtumia mũture nena gĩtũmi gĩa gũturwo. Ena gĩtũmi gĩa gũturwo tondũ gũthi gũcambia ũndũ tocio goka kwĩrwo nĩ ti wega. Ndĩrakwĩra ũma angĩko aiga mbũri niĩ no thire na mbũri kwanja kinya thenge. Athiĩ aturie maru tondũ ũcio ndagũcicokia. Amũre mami nĩ ndaherire na niĩ ndoka kũhera. No hana ta mwana ũrĩa prodigal son ũrĩa thire akĩga ithe niĩ hĩtĩtie igũrũ na thĩ kwĩnyihia mbona gatonye nĩ gũkũmũherĩria kĩrumi nĩguo tondũ angĩthiĩ ũguo athiĩte nĩ agatigĩrwo kĩrumi nĩ maitũ wao koguo ingiuga thiĩ wĩnyihĩtie no ũkue thenge kana ũkue kanyamũ ta kau kana ona kori kĩndũ ategũgũcokeria ũmũre mami ĩno rĩ nĩ thabihu yakwa harĩwe ya gũkũherera no hĩndĩ ĩyo hihi no akĩmũherera mwĩre no ndũgagĩcoke kwĩrwarithia aca ndakamwĩre ũndũ ta ũcio Gũnona gũmenyire bona gatonya gũnona ningĩ nĩthiĩ nĩ acũnũra kĩronda kĩa hona ni kĩronda hĩndĩ gĩathi kũhona na oka acũnũra ndakamwĩre ũndũ ũngĩ athiĩ aherete bio in fact nĩ amenyire already akĩmenyire no ko ndarwaraga thikũ ici no tondũ nĩ miracle ona wetarĩ ũngĩmenya atĩ ũiguĩte mwana wa kũigĩte na kuu atĩ ũrĩa wĩkaga atĩ nĩ kwĩtua rĩ ona no ũrakare tondũ number 1 ũma nĩ amenya nĩ ũma ũndũ wa kerĩ ũndũ ũcio nĩ discover tuge mwana ũyũ nĩ akwa amenyete maũndũ ma hĩndĩ ciothe koguo rĩ haha nĩguo ogwerwo thiĩ maru no tareke njũrie kĩrĩa gĩkĩ kĩa mũndũ ũngĩ ũngĩmenya mama wanyu nĩ erwarithagia mũno rĩ na nĩ biũ na nĩ ũramenya kana baba wanyu nĩ erwarithagia to Pastor Jane watwa nĩ merwarithagia na nĩ wenda kũmwĩra atĩrĩ tiga kũmakagia aingĩ nĩ merwarithagia tiga kũmakagia ũtukũ ndĩ Nairobi ngĩruta wĩra nginya ngona akora agĩkua tondũ nĩ ũrĩrwaragia biũ nĩ na mũndũ agĩkũmenya niĩ ndecirie no ũrĩa wĩrwarithagia kumbe nĩ wĩhĩirwo wagĩrĩirwo kũmwĩra atĩa by the ũngĩona ũndũ ũcio mbona gatonya tiga ũtinda mũkĩaria ũhoro wa mĩrimũ he mũndũ ũcio time no anyita kĩrĩa ararĩra nĩkĩ nĩ time mwana angĩrĩra tondũ ena navi nĩ ihũgire rĩ mũndũ atinda akĩmwatiga kũrĩra nĩ na pia arutagwo agatiga gwĩka atĩa kũrĩra ũmenya maya nĩ maithori make makuga atĩrĩ nĩ mũndiganĩirie mũno na ni no ndĩrenda kũigua atĩrĩ tũrĩ o hamwe to nĩ mwakĩhangire
ndamugera mwacoka mwandiga ndirio nyiki koguo ri ikoguo na rune akirwarire muno oi na ihinda gitari athie kaiga ndari kundu murwaru ni ndatari makiuga haha tiri kindu kironeka ukona heo hitu twa vitamin ekwenda ru mukamuhe time mutuanire itua nie ndigithia muthenya muna nawe next week ugathi na wiki ino ingi ugathi rekei akorwo na inywe ndakarwara ringi. Okay, ndethikanya na pastors kwa yasi ni mamage komakia muno tuko wese gio ni athire ne wichaithia anyway tugathi na mbere na SMSs ni pastors ne hikanetie na hikitia lovely lady agacoka koiga my friend even gutire undu uige muorota naguo but heka undu itaiganeire ngaigua tukahe kindu kindu ndiraga still na njira nguhi ngaigua na kadi lonely ona riria tutindanetie nake ngaigua tuhe kindu kiraga ndire na mabango wa kando ndire na ndugu ingi ndarai mujire atiriri ni kuri kindu ta we married but to a good person na we lonely tondu ni ndaigua ndi confused. No ni possible no menya he kindu kimwe na he undu tuga atiriri relationship ya kihiko ndigi satisfy needs ya mundu ciothe nikio tukona cio circles ugakora wina arata tondu he maundu tari we gatonye ugiota wikana kiengei wigue wakena na gikeno tofauti ukira kiria wakena wina mutumia waku no akorwo ena arata ake mamukenagia riu we ndungihota gu supply need ya maundu mothe maria metagwo ma emotions riu we kiria wagiteri uracaria he kaundu uracaria ukorwo ati ugicaria kuma kwi mutumia ucio na ndona tuge for example wendo wa muciari na wendo wa murata na wendo wa mutumia na wa ciana ni tofauti. Sure. Riu afutere we identify we uri atiriri kiki ndaracaria loneliness ino ri iroka ni undu tondu mutumia waku akiri hori that means no korwo he uria arataku no kondu ina arata iganu riu uka realize atiriri ura demand go to satisfied from your loneliness from one person na undu ucio no urehe thina tondu ho ni woigua mundu akejia kuga atiriri kengerie mpango wa kando no ko niguo kungenia no wikare the wicuranie we uri atiriri loneliness ino ni tondu wa mutumia ni mutumia urenda more na already tondu ehori that means it is beyond that riu wajirie ku develop relationship yana ukuja ciarata ku especially athuri niguo uhote gu satisfy kaundu kau ga kuigua we lonely undu wa keriri no menya he Bible yuga atiriri Adamu ri ari wiki no nderagwo ari lonely he was alone andu aingi ni makoragwo no ukorwo wigatagati kandu no wina ihoru na ihoru riu rihota ukorwo rikiorota he kaundu gatarathie wega thiini wa muturire-ini waku we mwenyewe so kirio gucaria ni kuma thiini waku rore atiriri ni murata ni urata ukwenda for example na andu angi u develop undu ucio kindu kiria kiranjikira confusion ha ni riri ino yako na sometimes ironekana ta maita mothe we araigua tingi arutwo na araiga ona hinda tutindanetie nake hatiri hindi araigua like at least weekend nda hindi cio kejuga trebona gatonye ona mutumia wake na ni mwega no ti murata wake aiga ni murata by the way aiga they are friends lovely lady my friend even ko ni murata ri kejuge atiriri kiko andu ni makinya handu uratoga thira na ndui no wathirire nduri awe ati urata no wathirire kaboeka ukona mundu ucio ni arakene na andu angi na kuu na ni araiganira na andu angi na kuu no kiko-ini giake ri ni araboeka ona ndiraigua guikara kuu no gwe kungi kuigua ni guthiaga na agaikara niki tondu kuu ena murata guku ndari na murata ko igiuga atiri nejie gwaka kiko geke urata kuna cha friendship abe atie kwa mutumia utari mutumia wake aje kuna cha friendship ni tondu tureko turehaga urata higo thi handu uguo te gutinde ina witie ati oni mutumia kwa no mwaka jigwe kiundu kiho aje ko bond tarata aje kwa kamithingi urata tondu kwaga uguo aingi mathia makona mundu ngina kuma kaiguo ni ndiratheka nake ni kwenda guika kuma tha maingi no hari we ona ni wa muboa na niho infidelity igagirira
he garu kage ndireciria ni kuri andu nao akoo ni muthuri ka mutumia mundu ucio nake ndarakuhe chance ya we kwi express maundu maria wenda gwika ringi agiko ni nyendete kwigaragaria giti-ini ona ni wana ndikana wanyita riu ngaikara ndi mundu plastic mundu mechanical nigetha fit in riu waikara wi plastic ringi miaka mingi ri kanoga kaundu kau gagacinkini riu niguo nima hekaga atiriri he andu makoragwo either ni athui kana atumia makuona kindu gitagwo a perfectionist mentality andu aria mendaga kuona wega throughout ati matiko makialao riri ati no hingwo wi nyumba kana no withie gikombe kana no ngorote riu andu acio mundu ucio aikira pressure thini wa muturire waku ugakorwo eho no tondu pressure ni nyingi muno ri uga realize gatiriri ndui na freedom yaku ugakorwo ni ta wi njera thini he andu na athuri for example kaigua ati agira nyumba he ndenda kuona gikombe ki handu hana riu na nyumba nikuo ubatire gukorwo ugiuka ku relax nikuo agikorwo ubatire gukorwo with the true you no riu maita maingiri especially thini wa thuri ri makoragwo guku nja nikuo me kawaida maingira muci they begin to act tondu no korwo aigirwo standard ci hai muno mutumia nake akaimana kuu nja ena aratake ni arakena no akinya muciĩ ri ndarakena tondu standard ile aigirwo ci too high gitanda no mwaka gikorwo githondeketwo ikombe no mwaka cikorwo ci njega ciana ni ibatie gũkorwo ikirira diaper ibatie gũkorwo ciothe riu maundu macio mothe ri mundu ukonaga ara live a lifestyle of ogwo aramita ya plastic riu mundu ucio ndangĩhota gũkena na nikio tubataire gukorwo tukiregeria maundu mamwe maya ti ati mehia maundu ma kawaida ngatheti no ikorwo hau thi to muhaka yes ni gwega guthera no igire maguru iguru wa giti ni aracuka twahikania na pastor Jenny oguo ri aracuka ni na undu wa perfectionist wa giti ndugia no me ajure yako ndaka maguta maingi yage na blog nyongo kia giti hau ugu nimwe ngenda kugira no maisana ciarore no ore mundu uta mwana ndaipa uguo agagika kaundu hau freedom igioka okay I agree gwiciria riu mau nimo maundu thengio atara maitu macio no maundu ma me korora maita agikwo wi manager kambuni-inĩ muthuri uyu tiga gwiciria wathi kwa mutumia waku wathi wi manager wathi kwa mu manage utiga u manager ja aiko wi dio kwa muhiano imagine kana borithi ekere bona gatonye heka wana kiho kega yes agreed heka wana kiho gakogagia kihiko o kanini tu ni ndiga na ndege heka wana kiho nugamenya oigaga ati the boy knew kana the child knew igatokio ni tuguthonde ndo niga nyandikirwo ni andu ingi maigane marenda guka outing iyo ya gutuika the boy or the girl knew bethe ni ndandikirwo ni andu ingi muno riu ri kaundu kau ri rimwe mundu ni ndakinya gwake mucii ri ukuigua tuthamia kairi ona igotu ukikana riu he andu mabataga oguo mundu aikinya mucii ri ukona riu akiadjust maundu mothe akanjia kwirora atiriri no ngorwo ndihititie handu tondu urari waingira mucii ucio ri no korwo ni urarorwo uria waingira mutumia ni arakorwo oguo kana muthuri ni arakorwo oguo aenda yani uraigua ta uraingira riri airport no airport security uria ukikagwo gi scan riu ukanjiria gwi scanira na kuria urio nja yes agreed thank you atara mwitu actually tukurikia directio na rwimbo rwa Ken Rogers gucia Ken Rogers ni hoigaga some prisons don't have walls true kuri andu magiko njera no to ndiri uthi kundu wikae hado matigona tawejera ona kawejera okay na tugutithia tuthomerwo moro matha ithatu ciakinya na ihenya no uririkane da we no wetagwo